No rĩrĩ wamũrani wa ateti arĩa marenda kũhũranĩra iturwa citiganĩte kũgerera kĩama kĩa Jubilee ũtanyĩtwo gũtabanio mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Jubilee ĩtĩtĩrithĩtie atĩ IEBC nĩyo ĩkarũgamĩrĩra wamũrani ũcio nĩguo gũtigĩrĩra ũgatabanio na njĩra ya ma na kĩhoto. Changamoto kubwa ya vyama ni mambo ya nominations, na kama tunataka kujenga political parties as institutions of governance, we must democratize and make sure that political parties are democratic. Mundu ni atige gwitigira kiama kia Jubilee. Nomination citu igekwa na wigiririki uria wagiriire. Koguo gutikae mundu urathama kiama kia Jubilee akireta gitumi itekuo ĩ ati ndirona kwina wigarania eterera. Makiaria miena itiganite ateti a Jubilee matongoretio ni munini wa President William Ruto maugite IEBC ni itikiritio ni watho kurugamirira wamũrani wa ciama cia kiuteti. Katiba inaruhusu IEBC kusimamia uchaguzi wa mchujo wa chama. The resources they will use to conduct party primaries is provided in law and parliament has budgeted for those resources. No mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩregana na rĩendekithia rĩa IEBC kũrũgamĩrĩra wamũrani wa Jubilee ũkiuga IEBC ndĩagĩrĩire gwĩkuruhania na mĩbango ya ciama kĩũmbe cia kĩũteti. No kũringana na wakiri George Kithi, IEBC ndĩgũkorwo yagarĩrĩte watho o wothe ĩngĩtabania wamũrani wa ciama cia kĩũteti. No na kũrĩ o ũguo wakiri ũyũ augĩte IEBC ĩna kĩhoto gĩa gwĩtĩkĩra kana kũrega gũtabania ithurano cia ciama ĩngĩona ta wĩra ũcio ũkũhĩngĩca wĩra wayo na njĩra o yothe. Wana uhuru. Kwa hivyo wakiamua watufanyie uchaguzi si lazima wakubali. Wanaweza kukataa. Kwa hivyo inategemea wao watathmini mazingira gani ambao wako, kwa sababu mazingira sasa nadhani si mazuri kwa sasa. Kũrĩa ateti mambĩrĩirie gũthama kuma Jubilee makiuga matirĩ na mwĩhoko na mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkinyĩtie rĩendekithia rĩu kũrĩ IEBC kũrĩa kamĩtĩ ya mwanya yũmbĩtwo kuona ũrĩa rĩendekithia rĩu rĩkũrũmbũiyo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.